Gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra kĩhoti, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩnjire, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra nĩ ũhotaga, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩnjire, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mũtheru, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Mwathani Jehova Ngai mwega na mũtugi, nĩ ngatho tũracokeria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩambararia rĩtwa rĩaku Ngai, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mwathani, nĩ thengio nĩ ũguo watũgomania thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova Ngai wa matu-inĩ, tũke tũkũgoce Mwathani na tũkwambararie ona tũrehe mabataro maitũ harĩ we Jehova Ngai mwega. Twakwĩra nĩ thengio Mwathani, ũtwarahũre Mwathani ngoro citũ Mwathani, mĩrigo ĩrĩa yothe tũgĩkorwo tũkuanĩtie tumanĩte na mũciĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ, tuoyo baba mwega ũtuĩke wa gũtwaũra Mwathani, ona nĩgetha kiugo gĩaku Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Tũrathime baba mwega tũkĩambĩrĩria service ĩno Jehova Ngai mwega, ona ũtũrathime na nĩ wega ina ũtugi wa Jesu Kristo ndaho ndacokia ngatho. Tũrũgamĩte o ũguo tũine rwĩmbo namba 5 tũtongoretio nĩ kwaya. Atonie ngoro na mũgate wake, Mwathani Jesu ũtũteithie twĩthĩ tũkwendage oma tũgathiĩ igũrũ. Twendaga mũno ũhoro wa muoyo, na rĩu nĩtuonete ũhonokio wa Ngai. Endaga gũka gũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka eka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Tũikare thĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ, ningĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ, na nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, na makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Na nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe mwĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ mbere twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũmenyeire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kirĩrĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ wee, o ta ũrĩa werĩire andũ aku na ũhoro wa Jesu Kristo. Na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri. Ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ. O ta ũrĩa ĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio ici cia ũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũharaga matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, o tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Mwathani, tũrũmĩrĩre na mũcitũ. Ngai hiũ ũtũhonokie. Ithe witũ arogocwo o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria. Rĩu gocai Mwathani. Ĩ handũ ha kũina Fenight, tũkũinithio nĩ worship rwĩmbo rũmwe rwa tuite gocai Mwathani wa theru. Utumĩte iria iriku mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Na ngiri ciahonokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, twetereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Roho Mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria. Mwathani witũ ahota mwĩrĩ wa roho karage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa no rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira ambate na mwĩrĩ wa roho. Ĩ tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Mwathani arogocwo. Mũrega kanitha. Tũgũthoma ithomo rĩrĩa rĩkuoneka Ezekieli mũrango wa 20, namba cia karatathi nĩ 983. Ezekieli mũrango wa 20, namba cia karatathi, ibuku rĩrĩa inyitanie, 983, kwambĩrĩria mũhari wa mbere tũkinye wa inyanya, tũcoke tũrũge tũthiĩ mũhari wa 33 na 34. Rekeni tũgĩe ngwatanĩro. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa mũgwanja, mweri wa ĩtano, o mũthenya wa 10 wa mweri ũcio-rĩ, athuri amwe a Isiraeli magĩũka gũtuĩria ũhoro he Jehova, nao magĩikara thĩ o mbere yakwa. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aria na athuri aya a Isiraeli ũmeere ũũ, Mwathani Jehova orĩtie atĩrĩ, anga mũũkĩte gũtuĩria ũhoro harĩ niĩ? Mwathani Jehova oigĩte ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, hatirĩ ũhoro ũngĩtuĩrio harĩ niĩ nĩ inyuĩ. Atĩrĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, marũithie, rũithia andũ acio, ũmamenyithie ũhoro wa maũndũ me thahu marĩa mekagwo nĩ maithe mao, nao mere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, mũthenya ũrĩa ndathurire Isiraeli, ndambararĩirie rũciaro rwa nyũmba ya Jakubu guoko, ngĩmamenyithia maũndũ makwa me bũrũri wa Misiri. O hĩndĩ ĩyo ndamambararĩirie guoko, ngĩmera atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Mũthenya ũcio nĩguo ndamambararĩirie guoko, ngiuga atĩ nĩngamaruta kũu bũrũri wa Misiri, ndĩmahire bũrũri ũrĩa ndamathiganĩire, o bũrũri wĩ bũthi wa iria ona ũũkĩ, naguo nĩguo mwagĩru gũkĩra mabũrũri marĩa mangĩ mothe. Ningĩ ngĩcoka ngĩmera atĩrĩ, inyuothe mũndũ o mũndũ nĩatigane na maũndũ me thahu marĩa endithagia maitho, na atige gwĩthũkia na mĩhianano ya kũhoywo ya Misiri. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. No rĩrĩ, nĩmanemire makĩnjũkĩrĩra, na matigana kũnjigua, na othe mũndũ o mũndũ wao matigana gũtigana na maũndũ me thahu marĩa mendithagia maitho mao, ona kana matirike mĩhianano ya kũhoywo ya Misiri. Hĩndĩ ĩyo niĩ nani ngiuga atĩ nĩngũmaguthũkĩra na mathũgũta makwa, na ndĩmahingĩrie marakara makwa me kũu bũrũri wa Misiri. Tũthiĩ 985, mũhari wa 33. Mwathani Jehova oigĩte atĩrĩ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, ti-itherũ ngamũthamakĩra na hinya, Ndĩmũtambũrũkĩirie guoko gwakwa na ndĩmũitĩire mathũgũta makwa, na nĩngamũruta ndũrĩrĩ-inĩ na ndĩmũcokererie ndĩmũrute bũrũri-inĩ kũndũ kũrĩa mũharaganĩirio na guoko kwĩ hinya o na guoko gũtambũrũkĩtio na gũitĩtwo gũitĩtwo mathũgũta. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩngũhe kwaya nĩgetha magathe Ngai na rwĩmbo. Ĩĩ nĩ mahũrĩrwo rũhĩ rwega. Thengiũ mũno kwaya itũ nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwega mwatũinĩra rũcinĩ rũrũ. Ngai wa muoyo mũrathime na muongerere hinya nĩgetha mĩgambo ĩkoimaga ĩna hinya. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama ithuothe tũrore mũtharaba nĩgetha tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Wĩtĩkia mũtũũro muoyo ũcio waku. Ĩĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwenye wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyitwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Nĩ tuge ihoya rĩa Mwathani twĩ hamwe. Ithe witũ wĩ igũrũ, endete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. Ũmũthĩ cia ũtũigana na ũtwohere mehia maitũ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihinda rĩrĩ tũigue thara ya mũthenya. Ngai mwene hinya wothe na ũiyũirwo nĩ tha, we wiki ũtũmaga atĩ andũ arĩa aku makwĩhokete magũtungatagĩre na ma o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩtĩkĩra twagũthaitha atĩ tũgũtungatagĩre wega muoyo-inĩ ũyũ, nĩgetha nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo o thutha tũkahingĩrio ciĩranĩro ciaku cia igũrũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muka itũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ĩno nayo nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tuge twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩake rĩngĩ narĩo nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister yake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wona kwagĩrĩire, tũgũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister yake, na nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete Mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa ũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri ona gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihinda rĩrĩ ngũhe praise team na nĩ ũndũ wa mathaa mwe nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca Ngai na rũmwe rwa mahoya, na ũrĩa gũtũnyitithanĩria mahoya mau mothe nĩ our evangelist Stanley, nĩwe ũkũnyitithania mahoya mau mothe. Jesu Kristo, haleluya. Jesu Kristo, haleluya. Jesu Kristo, haleluya. Jesu Kristo. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, haleluya. Jesu Kristo. Haleluya. Jesu Kristo, haleluya. Jesu Kristo, haleluya. Jesu Kristo, haleluya. Jesu Kristo. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Mũtheru, wĩ mũtheru, Wĩ mũtheru wĩ wa magegania, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru wĩ wa magegania. Twagũtĩa, twagũtĩa, Twagũtĩa wĩ wa magegania, twagũtĩa, twagũtĩa, twagũtĩa wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, Wambarario wĩ wa magegania, wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, Wambarario wĩ wa magegania, wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa magegania. Twagũtĩa, twagũtĩa, Jesũ. Twagũtĩa wĩ wa magegania, twagũtĩa, twagũtĩa, twagũtĩa wĩ wa magegania. Nawe mũnene, Wĩ mũnene wĩ wa magegania, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania. Nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ hinya, Jesũ. Nĩ ũrĩ hinya wĩ wa magegania, nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ hinya wĩ wa magegania. Mũtheru, wĩ mũtheru, Jesũ. Wĩ mũtheru wĩ wa magegania, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru wĩ wa magegania. Twenyihia, nĩ twenyihia, Wĩ mwĩnyihia nĩ wa magegania, wĩ mwĩnyihia, wĩ mwĩnyihia, wĩ mwĩnyihia wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, Jesũ. Wambarario wĩ wa magegania, wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa magegania. Mũthenya ũrĩa mũnene, ndĩriragĩria. Wĩ hakuhĩ gũkinya Jesũ acoke kũria ndĩwĩharĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani ũregi ũyũ na tũire ndĩmwĩraga wĩrirei thamaki wa igũrũ. Kĩũngano-inĩ kĩa baba tũgatũra kuo tatũire ndĩmwĩraga ĩ mwĩrire yũ thamaki wa igũrũ ndĩkuhĩrĩirie tondũ wa ũremi wanyu thiĩ itigũ ĩ mĩrango ya igũrũ ĩmĩhinge Niĩ mwathani wanyu ũtetĩkagia na arĩa matetĩkagia akio mwaki-inĩ nao arĩa metĩkagia muoyo nĩguo ũyũ kĩũngano-inĩ kĩa baba tũgatũra kuo tatũire ndĩmwĩraga ĩ thamaki wa igũrũ ndĩkuhĩrĩirie tondũ wa ũremi wanyu thiĩ itimũ ĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa nĩangũrire na thogora mũnene akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame akĩhũrwo ningĩ agĩitwo agĩitwo thakame ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe ndĩmũithe hanene harĩa thũ ĩtangĩhota kũkinyĩra harĩa thũ ĩtangĩhota kũkinyĩra Ona waganu waingĩha gũkũ thĩ ona thũ cianjeherera gũkũ thĩ thakame ĩna hinya wa gũtoria thakame ĩna hinya wa gũtoria ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe ndĩmũithe hanene harĩa thũ ĩtangĩhota kũkinyĩra harĩa thũ ĩtangĩhota kũkinyĩra Atĩ Danieli acukanĩrĩrwo nĩ anene agĩikio irima rĩa mĩrũthi mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe ndĩmũithe hanene harĩa thũ ĩtangĩhota kũkinyĩra harĩa thũ ĩtangĩhota kũkinyĩra Atĩ Shadiraka, Meshaki na Abedinego Marega kũinamĩrĩra mũhianano maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe ndĩmũithe hanene harĩa thũ ĩtangĩhota kũkinyĩra harĩa thũ ĩtangĩhota kũkinyĩra Atĩ Isiraeli kwagĩa na ng'aragu Elija ndungata ya Mwathani arehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igongo arehagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igongo ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe ndĩmũithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame Ndĩmũithe ndĩmũithe harĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Gũtirĩ Gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Gũtirĩ Mwathani mwega na mũtugi, atĩ tũtũre tũkũgocaga twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, na nĩgetha tũgakinya igũrũ tũtũre tũkũinagĩra. Nĩkĩo Ithe witũ twoka mbere yaku Ngai, tũkĩnenehia rĩtwa rĩaku na tũgĩgũtũgĩria Ithe witũ nĩ mawĩko maku manene marĩa ũtwĩkĩire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Gũkorwo nĩ ũtwarahũrire tuona mũthenya ũyũ Ngai, tũtingĩa ũndũ ũyũ na njĩra ya ũhũthũ Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Ithe witũ wacoka watũhe hinya twoka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Haha waugire hakwa hakoragwo he ha igũrũ, nĩgetha tũgoka gũcokeria ngatho Ngai, tũgakũhoya mabataro marĩa tũbataire nĩmo, na tũkaigua mũgambo waku ũrĩa ũkwenda tũikare Ngai. Ngumo na ũgoci irogũcokerera Jehova mũtũra muoyo. Twĩ mbere yaku Ngai, nĩ tũkũhera mehia mothe marĩa tũngĩkorwo twĩ namo, amu tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia. Ithe witũ tũrekere, twakũhoya tũrekere. Ithe witũ ngĩneana athuri othe me thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũĩ athuri aya gũkĩra mũndũ wothe ũrĩa moĩ. Nĩ ũĩ harĩa nditi athuri aya maragerera Jehova, na nĩ mokire twambararie moko maitũ na kũrĩ we, we mũheani thayũ Ngai Ithe witũ. Angĩkorwo he mũthuri ũtarĩ na thayũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ikũrũkia Ngai thayũ waku, na Ngai witũ igue gũkaya kwa mũthuri wĩ nyũmba ĩno Ngai, agĩkũnengera mũciĩ ũrĩa arũgamĩrĩire Ngai no mũhete baba Ngai, ũigue ihoya rĩa mũthuri ũyũ. Ithe witũ namo nĩ ngũneana mũtumia wothe wĩ nyũmba ĩno Ngai, nĩ ũĩ Ngai Ithe witũ harĩa mũtumia ũyũ aragerera na mabataro make. Nĩ ũĩ gũkorwo nakorwo nĩ agũkairie, amwe nĩ maitĩte maithori Jehova, nĩgetha ũigue gũkaya kwao Ngai Ithe witũ. Ithe witũ igua mahoya ma ndungata ciaku, nĩkĩo tũkire tũkwambararie Jehova, tũnenehie rĩtwa rĩaku Ngai na tũgwĩte, na tondũ wanatwĩkĩra maingĩ ona maya tũrakũmenyithia Baba, no ũgũtũikũrũkĩria, nĩkĩo tweneana moko-inĩ maku. Ithe witũ tũgĩũka kũrĩ we Ngai rĩ, tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ watũheire na ũgĩtũmba tũikarage kuo. Ithe witũ bũrũri wa Kenya na nĩ bũrũri mwega Ngai, na tũgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ waguo, tondũ nĩkuo tũgũkũgocera Ngai. Nĩ twahoya hinya waku mũnene Baba thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai Ithe witũ. Rĩrĩa tũkuona maũndũ ta mongereirwo mũno Jehova, gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte hinya waku Jehova. Reke Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa mũkayo ũrĩa andũ mekuona ta mangĩtorio, Ithe witũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ, twaneana twĩ bũrũri ũyũ Ngai Ithe witũ, na andũ tũcũthĩrĩrie ũnene waku Ngai, tũkuona wĩ gĩtĩ-inĩ na Ngai nawe ũrathimanaga. Ithe witũ we wĩ igũrũ, maũndũ tuona ta magoti maingĩhire Ngai, ona Ithe witũ indo kongererwo Baba Ngai Ithe witũ, we nĩwe twĩhokete na nowe tũgũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai, tuoe moko-inĩ maku Jehova. Ithe witũ nĩkĩo twahoera arĩa othe me thirikari-inĩ Ngai Ithe witũ, nao mamenyerere Jehova na matungate bũrũri ũyũ Ithe witũ makĩmenyaga nĩ waku. Nĩkĩo Ithe twamaneana moko-inĩ mo honge ciothe cia wathani, ona arĩa matũrangagĩra Ngai, thigari cia rĩera-inĩ na cia thĩ nyũmũ ona cia maĩ-inĩ Ngai, na borithi othe Jehova, tũkĩmaneana moko-inĩ maku Ngai, we mũnene wa ita, makĩrangĩra mamenyage we nĩwe ũtongoretie, tweneana moko-inĩ maku Ngai Ithe witũ. Arĩa me mawĩra-inĩ Jehova, arĩa marona biacara ciao tarĩ gũcoka iracoka na thutha, Ithe witũ we wĩ igũrũ nĩ ũrona maũndũ maya mothe, gitĩra andũ aku Ngai, ona arĩa mandĩkĩtwo ona andĩkani Ngai, ũmatũgitĩre Jehova we hinya witũ. Nĩkĩo twakũkwambarĩra na tũkanenehia rĩtwa rĩaku. Gitĩra bũrũri ũyũ Jehova we wĩ igũrũ. Hamwe na macio Ngai, ũgitĩre kanitha waku Ngai, rĩrĩa tuoka nyũmba yaku reke tũgacemanagia nawe Ithe witũ we wĩ igũrũ. Twaririkana ndungata ciaku iria wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta nĩgetha itungatage kanitha waku Ngai, tũkĩneana mũbicobu mũnene wa province ya Kenya na bicobu othe Ngai Ithe witũ wa diocese, na makĩria diocese ya Mount Kenya South, mũbicobu witũ Right Reverend Charles Mũturi Ngai, mũmenyagĩrĩre Ngai Ithe witũ no mũheage hinya waku akĩrora diocese ĩno Ngai. Atungatĩri arĩa othe mahetwo parish ciothe marũgamĩrĩre Ngai, mahe wega waku mũiganu Ngai Ithe witũ, nĩgetha Ngai Ithe witũ parish cithiĩ wega. Twakĩmaneana moko-inĩ maku Ngai, mena mĩciĩ Ngai na mabataro Ngai, ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova mũtũra muoyo magĩtungata wĩra waku. Ithe witũ, nĩ tũkũhoera arĩa othe matungataga hamwe na atungatĩri, lay leaders Mwathani, na evangelist othe na captains othe Ngai. Ithe witũ, ririkanage ndungata ciaku Jehova, marotũra marĩ ũtheri Ngai Ithe witũ, ona kĩonereria Jehova, nao arĩa megũtungata ona mĩciĩ ũmĩririkane. Twaneana twaneana athuri a kanitha Ngai, arĩa meheanaga nĩgetha kanitha waku ũikare wega Ngai, magĩkuthiĩra Ngai, nawe mathiagĩre na ũkamarũgamĩrĩra Ngai, na ũkamahingagĩria mabataro mao. Ithe witũ mũtũra muoyo, o rĩngĩ twĩ ngwatanĩro ĩmwe Jehova thĩinĩ wa kanitha wa St. Max Mũkũi Jehova, twaneana ndungata ciaku ciothe ciĩtanĩtio na kanitha ũyũ. Amwe matinahota gũka Ngai nĩ tondũ rĩ kũhatĩkwo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno. Othe twamaririkana ũthamaki-inĩ waku Ngai, ũmaririkane na Ithe witũ kũrĩa maragũkaĩra ũmaigue Ngai, o harĩa hothe marĩ. Ithuĩ twĩ gũkũ Jehova, ndũkareke tume nyũmba ĩno tũrĩ ũrĩa tũkire. Reke Ngai ũtũikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku Ngai, na maũndũ marĩa mothe tũgũkũmenyithia Ngai, we ũiguaga mahoya maitũ. Ithe witũ, tũigue twahoera itũra rĩrĩ rĩa Karura rĩgĩe thayũ othe Ngai Ithe witũ, nĩgetha ona rĩrĩa andũ megũthiĩ mũthenya kana ũtukũ magitagĩrwo nĩwe Ngai, na magakomaga mena thayũ. Ithe witũ, tũkĩo tweneana Jehova, o rĩngĩ Ngai tũgũka kũrĩ we, mabataro maitũ mothe, o mũndũ o mũndũ gũkũmenyithia ũrĩa abatarĩte Ngai. Igua gũkaya gwitũ Ngai na kũhoya gwitũ, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai Ithe witũ harĩa tũtigĩtie service, Ithe witũ, tweneana moko-inĩ maku na maũndũ marĩa mothe tũbatarĩte gwĩka nyũmba-inĩ yaku tũmeke, nacio ngumo na ũgoci igũcokerere. Ona ndũmĩrĩri yaku no twetereire kuma kwĩ ndungata yaku Ngai, ũrĩa ũkwenda twĩre Jehova Ngai, tũikare ta kiugo gĩaku. Na twahoya na macio twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Nawe ugaga igũrũ. Tũtanĩkia tũthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Kanitha, ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Ĩĩ, ona ni ndĩ mwega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete. Ithomo rĩa kerĩ nĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, Atũmwo 20, Atũmwo 20. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1260. Twanjie kamũhari kau ga 17 o nginya kũrĩkia. Ngwĩhoka nĩ muonete. Na rĩrĩa aarĩ Mileto, akĩrekania Efeso, agĩĩta athuri a kanitha moke harĩ we. Nao makinya akĩmera atĩrĩ, inyuĩ nĩ mũĩ ũhoro wa mĩthiĩre ĩrĩa ndaikaraga nayo matukũ mothe marĩa ndaikarire na inyuĩ, kuma o mũthenya ũrĩa ndambire gũkinya na ikinya rĩakwa gũkũ Asia. Mũgakĩmenya ũrĩa ndaikaraga ngĩtungatagĩra Mwathani ndĩnyihĩtie mũno na ngĩitaga maithori, na ũrĩa ndageragio na magerio nĩ ũndũ wa ũrĩa Ayahudi manjohagĩria manjĩke ũũru, ningĩ atĩ ndirĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũheaga ũhoro ona ũrĩkũ wa kũmũguna, na ngĩmũrutagĩra maũndũ harĩa andũ makoragwo monganĩte ona kwanyu mĩciĩ, ona atĩ ndanoimbũrĩra Ayahudi ona Ayunani ũhoro wa kwĩrira mbere ya Ngai na gwĩtĩkia Mwathani witũ Jesu Kristo. Na atĩrĩ, rĩu ndathiĩ Jerusalemu ngĩiguaga ta ndĩ muohe ngoro-inĩ yakwa, no ndikũmenya maũndũ marĩa makangora ndĩ kũu, tiga atĩrĩ atĩ mũtũ tiga atĩrĩ atĩ matũũra-inĩ manyu marĩa mothe thiaga-rĩ, Roho Mũtheru nĩarĩnyonagia atĩ ũhoro wa kuohwo nĩ wa kũnyarirwo nĩguo na wa kũnyarirwo nĩguo ũnjetereire. No rĩrĩ, atĩ niĩ mwene ndũre muoyo ndikuona taarĩ bata. Ingĩkĩhota kwĩnyihia, ingĩkĩhota gũkinyia njĩra ya gĩturi ĩrĩa ndonereirio ĩrĩa ndonyereirio thiagĩre, na hotage kũhingia ũtungati ũrĩa ndaheirwo nĩ Mwathani Jesu, nĩguo wa kũhunjanagĩria ũhoro ũrĩa mwega wa wega wa Ngai, ndĩ mũira waguo. Na rĩrĩ, rĩu nĩ njũĩ atĩ inyuĩ inyuothe, o na inyuĩ ndacangacangaga kwanyu ngĩheanaga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, mũtigacoka kũnyona ũthiũ rĩngĩ. Tondũ wa ũguo nĩ nguga na ma o mũndũ ũyũ, nĩ nguga na ma o ũmũthĩ ũyũ, atĩ ndirĩ hingo ingĩcokererwo nĩ thakame ya mũndũ o wothe angĩũra. Nĩ gũkorwo ndirĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũmenyithia maũndũ mothe marĩa Ngai atũire acayagĩra gwĩka. Wĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene, na mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori aruo, nĩgetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani ũrĩa egũrĩire na thakame yake mwene. Nĩ njũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige, andũ matariĩ ta njũi ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu na maticayagĩra rũrĩrĩ rũu. Ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩũkĩra andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka, nĩgetha magucĩrĩrie arutwo mamwarũmagĩrĩre. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ikaragai mwĩhũgĩte, mũkĩririkanaga atĩ ihinda rĩa mĩaka 3 ndirĩ ndatiga kũmũtaara o mũndũ o mũndũ mũthenya na ũtukũ ngĩitaga maithori. Naguo rĩu ndamũtigĩra Ngai, na ndamũtigĩra ũhoro ũrĩa mwega wake, arĩ guo ũngĩhota gũtũma mũikarage mũrũmĩte ta nyũmba yakĩtwo wega, na mũkagaĩrwo igai hamwe na arĩa othe marutĩtwo mamũrĩtwo magatherio. Ndirĩ ndacumĩkĩra betha kana thahabu kana nguo cia mũndũ ona ũrĩkũ. Inyuĩ nĩ mũĩ atĩ ndũire, inyuĩ nĩ mũĩ atĩ ndatũire ndungataga wĩra na moko maya makwa nĩ ũndũ wa bata wakwa mwene, na nĩgetha ngamũtungatĩra andũ na nĩgetha ngatungatagĩra andũ arĩa angĩ twarĩ nao. Maũndũ-inĩ mothe-rĩ, nĩ ndĩramuonagĩrĩria ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, atĩ mũteithagie andũ arĩa magĩte hinya, mũkĩonanagia na ũndũ wao, na mũririkanage ciugo cia Mwathani Jesu iria oigire mwene atĩ kũheana nĩkuo kũrehaga gĩkeno kũrĩ kũheo. Kũheana nĩkuo kũrehaga gĩkeno kũrĩ kũheo. Narĩkia kwaria ũguo, agĩturia ndu akĩhoya hamwe nao othe. Magĩkĩrĩra mũno othe, makĩhĩmbĩria Paulo ngingo, makĩmũmumunyaga. Makĩgĩa na kĩeha mũno makĩria nĩ ũndũ wa ciugo iria aririe, atĩ mũtigacoka kũmuona ũthiũ rĩngĩ. Na makĩmumagaria, makĩmũkinyia marikabu-inĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ĩ thengiũ Jude nĩ gũtũthomera kiugo wega. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩrĩ rĩa mũtheru St Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Tuge twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa ũtwega waku, tũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku marĩa matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Ĩ hau nĩho twakinya gũcũkũrĩra gwitũ kwa rũcinĩ, na ihinda rĩrĩ ngwĩta our secretary nĩgetha atũmenyithie maũndũ ngũrani ngũrani. Kanitha Mwathani agocwo. Tũmũnyitĩte ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũria kana nĩ tũrĩ na ageni macerete. Mũndũ ũtathomaga na ithuĩ ne hau arũgame. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya awa, handũ-inĩ ha sorry. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro theru. Na kiumia kĩ mbere itũ noguo tũga celebrate andũ arĩa maciarĩtwo mweri wa kenda. Ũmũthĩ nĩguo tũrathiĩ tũraheana indo citũ nĩ ũndũ wa kũrĩkia kuota. Nĩ ndĩrehoka nĩ mwĩharĩirie, kahinda kau gakinya nĩ tũkwĩrwo. No tũrathiĩ tũgĩcokagia ngatho nĩ ũrĩa mũraheana nĩ ũndũ wa Mũcatha project ihiga. Kiumia kĩ mbere itũ twarutĩte toũ Gĩthũngũ maheanire 9,420, Gĩkũyũ makĩheana 17,330, ciothe ciaturanĩrwo igoka 26,750. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkuerwo nĩ Rahab Thiong'o. Gĩthomo gĩa Citizen no gĩgakorwo kuo Aramithi thaa 4. Kuma Mothers Union nĩ maratũmenyithia mũthenya wa Wednesday nĩ gũgakorwo na fellowship ĩrĩa ĩgathio kũrĩa itũra rĩa Jerusalem, na gũcoke kũgĩe na gĩthomo kũu kwa Lea Nguju kana Kariũki wa Kũng'ũ. Atumia othe magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 8, na atumia othe nĩ marorio matithie thutha wa service. Nĩ gũgakorwo na wamũrani wa mothers arĩa me widows na singles, arĩa a ndigwa na arĩa matarĩ ahiku, mũthenya wa Tuesday mweri 19, kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa St John's Kabuku, na magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 2:30. Na arĩa ahiku below 50 years makamũrwo mweri 23 wa kenda, na magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 2:30, na gĩgakorwo kũrĩa St Paul's Cathedral, Kiambu. Fellowship nacio cihana toũ. Judea magacemania gwa Sera wa Ngũi Jumaine thaa 10:30. Bethlehemu kwa Hana Nyokabi kana Peter, kana kwa Peter Waitara Jumaine thaa 10. Macedonia gwa Karen Ndung'u Jumaine thaa 10. Gariri magacemania kwa nyina wa Mũtũngi thaa 10. Nazareth nĩ marorio matithie thutha wa service. Jerusalem megũthiĩ kwa Damaris wa Nyoike thaa 11 na no marorio matithie thutha wa service. Haha ndĩna marũa ma Leslie Evans Kamau na Leonard Jenga Thairo and Joseph T. Jenga. Twĩna kandi twĩtĩirwo retirement ya Reverend Samuel Shege ĩrĩa ĩgakorwo kuo kũrĩa ACK St Joseph Mitahato mũthenya wa mweri 10 December 2023 thaa 4 cia rũci kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Andũ arĩa mahetwo kandi ĩno ciao irathoma 22nd October, no nĩ gũkũrehwo iria rĩu cirathoma date ĩrĩa ĩrĩyo. Kuma Kirangari Vocational Training Center nĩ maroiga mena kothi maraheana iria ciĩ haha nĩ nyingĩ mũno, na marĩhi no nĩ makerwo mathiĩ gũthoma cio kothi, na ĩgũkorwo kũrĩa Gĩkũni Nyathuna Ward hakuhĩ na Gĩkũni Center. Na nĩ kũrerwo andũ arĩa ninde, andũ arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra, nĩ kũraheanwo bursary. Notice ĩno nĩ tũgwĩkĩra harĩa notice board-inĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũthoma wega. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, bamĩrĩ ya Wambui wa Ndĩia nĩ maramũria na gĩtĩo mũmarere mahoya kwao mũciĩ hakuhĩ na kĩharo kĩa Gaciĩ Primary School nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwendwa nĩire Beatrice Njeri Kĩnyanjui wa Bunu. Mũtumia ũyũ nĩ mũthoniwe wa Karen. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. To appreciate our secretary. Thengiũ wa Mũtongi gũtũthomera wega. Ihinda rĩrĩ tũkũheo ciũra Rahab wa Thiong'o, ciũro ya ihiga. Karibu sana Rahab. Mũrĩega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Rahabu Nyambura wa Thiong'o, na itũra rĩakwa nĩ itũra rĩa Galili. Makĩria ya ũguo nĩ nyenda Mwathani Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndetwo haha ndinerwo njĩtie andũ a Galili mbeca, nderwo mũndehere mbeca cia ihiga, ũrĩa wĩna rĩa 4, ũrĩa wĩna rĩa 6, ũrĩa wĩna rĩa 9 andehere, tondũ nyũmba ĩyo ihiga rĩu rĩothe no rĩkabatarĩka. Nyũmba ndĩakagwo na ihiga rĩmwe, yakagwo na mahiga mĩthemba mĩingĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio twarehe ũrĩa wĩna kanini na ũrĩa wĩna 9 no rĩgaka nyũmba ĩyo, na Ngai no ekũgocwo. Yũkĩrei mware raini, mũndehere ihiga na ihenya, tũthiĩ tũthiĩte tondũ maũndũ makĩrĩ maingĩ. Rĩakwa rĩrĩ o rĩu. Twahingia ũrĩa tũwathĩtwo tũhingie, na Ngai no egũkumio. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩrĩtwo njuge tiga gwĩka oro ũguo. Ngai agocwo. Ĩĩ nĩ tũhũre Rahabu rwĩ rwega ona gũka haha mbere. Wanjeri, neana mũhothi. Rĩu Wanjeri nĩoĩ nyũmba yakagwo na 4, ĩgakwo na 6, ĩgakwo na 9. Ũcio nĩ mũndũ mũthomu, nĩakaga. Ĩĩ nĩ ahũra rũhĩ rwega. Ĩĩ namo mahinda maya nĩ tũgũkinya ikinya rĩngĩ, tondũ nĩ tweranĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrarĩkia kũrĩha quota ya diocese, na ngwĩciria nĩ twĩharĩirie, tiguo? Kwoguo ngwĩta People's Warden John Kamau wa Njogu, nĩwe ũgũtwĩra ũrĩa tũgũthiĩ nĩgetha tũkĩrĩkie kĩgĩna kĩu kĩa diocese. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Kamogea guoya mwaigua nĩ mbeca, aca gĩai na hinya nĩ ũndũ wa Mwathani. Marĩtwa makwa nĩ John Kamau wa Njogu. Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa, ti ũndũ wa kwagĩrĩra, no ũndũ wa tha ciake nĩcio itũmĩte ngorwo ndĩ haha hamwe na inyuĩ. O toguo mwerwo, wĩra ũyũ nĩ mũhũthũ mũno tondũ nĩ tũtũrĩte tũĩ, ti hĩndĩ twambia kwĩrwo nĩ twĩrangĩtwo, na tũtikorwo nĩ hinya tondũ maũndũ mothe no maitũ. Ngai nĩwe ũteithanagia na nĩwe wĩkaga atĩa, ũheanaga indo. Twamũthiĩra nake ageka atĩa, agatũthiĩra. Nĩguo rĩu rĩ, program ya ũmũthĩ nĩ hũthũ mũno na twa cooperate tũgũthiĩ haraka nĩ ũndũ wa ndagĩka 20 kana 15 minutes. Tũkwambĩrĩra na mwĩthagathage athuri a kanitha nĩo mekwambĩrĩra, tũcoke andũ arĩa matũmĩtwo nĩ kwahutĩtio ũmwe ũmwe na kandi, mwĩharĩrie nĩ inyuĩ mũgũcoka athuri a kanitha. Twauma hau tũcokwo nĩ athuri, athuri nĩo megũcoka, amami aitũ nao marigie tũhinge chapter ĩyo nĩ ũndũ wa Mwathani. Before twambĩtie ũguo, he karwĩmbo ngũmũinĩra kani. He hĩndĩ ndakoragwo kũrĩa Rome, na mũndũ athiĩ Rome ithe ndekaga ũrĩa Romans mekaga. Wendo ũkahunia guoko rĩrĩa ũgũcokia ngatho, Ngai we ndakũheire o kĩng'otore. Nĩ manoti matheri, nĩ mbũri na nĩ ng'ombe, nĩ kahũa, macani na indo ingĩ. Ruta mũhothi waku, ciana ciene thimi, aciari na arata marathimwo, biacara yaku nayo ĩrathimwo, ĩhote gũtherema, tanahĩra Ngai ũcio wakũheire. Ndũkahunie guoko. Athuri mũngĩrĩ haha. Tũkĩre Mwathani kũringana na ũrĩa tũteithĩtie, na mũtigetigĩre. Thabarĩ nene ĩthiagwo na ikinya rĩkĩ rĩmwe, na no tũgũtobora nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwaka ũyũ tũtirathoma ũthirĩ rĩngĩ, nĩguo? Amen. Wazee wa kanitha tũngĩrĩ haha, nĩ muĩ nĩ twarĩte kĩrĩko, ndigagĩtuĩke no kuoya cianyu. 5,000 Ann Baba Oscar, 5,000 na Baba Oscar 5 na ni 5, Wasiko 5,000. Kenjambe njokie ciakwa icio ingĩ, icio ciakwa ndaruta 5,000. Msuku, God bless you. 1000, God bless you. 1000, God bless you. 1500, God bless you. God bless you. Annie, 1000, 1000, God bless you. 4,000 cia mpesa-inĩ, Ngai akũrathime. 5000 wa Karongo, God bless you. Twakinya mũico-ĩ, athuri othe nĩ moka. Thank you very much our secretary nona arĩ o hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ. Rĩu twĩ hau mũndũ wothe wahetwo irũa rĩa gwĩtwo mũgeni, thengiũ Wandanga, Ngai akũrathime. God bless you. Mũndũ wothe wahetwo marũa arũgame oke, nĩ ihinda rĩanyu. Karibuni. Tugerageriei tafadhali to save mathaa. Okay. Mr. and Mrs. Mungai Kariuki and family 6,000. Ngai amũrathime. Neri Nyambura wa Kĩgwa 5,000. God bless you. Esther Wangari 5,000. God bless you. Bairana Jude 10,000. God bless you. Mr. and Mrs. Mungai 10,000. God bless you. See M-Pesa. God bless you. Wagina. Wagina 7,500. God bless you. Na andũ marerĩtwo mũke mũikĩrĩrie Wagina aya magĩũka mũke mũmũikĩrĩrie rũgama hau nĩmegũka. God bless you. Sister wa Njũmbi ya wa Macĩ wa Njũmbi 1,000 nĩ atũmana. Ngai amũrathime. Wa Kang'ethe 5,000. Oh, 3,500. God bless you. Ngai amũrathime ithe wa Shiro na nyina wa Shiro 41,000. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mwalimu Karongo 10,000. God bless you. Wabanis 1,200. God bless you. Mr. and Mrs. Kafuthia 10,000. God bless you. Dorcas Ruo nĩ gũtũmanĩte na 2,000. God bless you. Nake wa Ng'ang'a 5,000. God bless you. Gĩtaũ, God bless you. Gĩtaũ Kabe, God bless you. Martin Njogu 20,000. God bless you. Nĩ tũhetwo 50,000 nĩ Karanja si akaunti-inĩ ya kanitha. God bless you. Nake ithe wa Mbũi nĩ atũhe 5,000. God bless you. Mama Shiro 10,000, 10. God bless you. Mr. and Mrs. Peter Hinga wa Mwarimũ Hinga 20,000. God bless you. Mr. Thairo, God bless you, 10,000. Mzee 7,000. God bless you. Garana Mwarimũ Kebiro ithe wa Macĩ and family 10,000, 15,000. God bless you. Nyina Ngarĩ 14,500. God bless you. Mary Nyambura 4,000. God bless you. Wajimi, God bless you, 2,000. He mũndũ aheana donation ya 12,000 na iga ndakagwetwo rĩtwa. Ngai amũrathime o harĩa arĩ. God bless you. Wa Karen 10,000. God bless you. Irene Kavera 5,000. God bless you. Penina, God bless you, 5,000. Makunyaru, God bless you. Ntoheo nĩ ithe wa Sera na family yake 61,000. God bless you. 17,000 wa Gĩtuaria na family. God bless you. Simon Kenyanjui 1,500. God bless you. 10,000 wa Njoki. God bless you. Mary Njoki Kamau nyina Seke nĩ atũhe 20,000. God bless you. Tuthiĩte wega. Rĩu athuri nao. Athuri nĩo marambĩrĩra. Oh, sorry. Wangĩna kothire nĩkĩo ũrariganĩra. Andũ arĩa matũmĩtwo nĩ Wangĩna kindly ũrĩa mũre ũrahutĩtio nĩ Wangĩna tũgeragerie nao athuri maume andũ acio thutha tũke tũrĩkĩtie na athuri. Ĩĩ, andũ a Judea nĩ mũrahutĩtio nĩ Wangĩna koguo ngĩrwo nĩ mũkire mũke mũmũikĩrĩrie na athuri mũngĩrĩ thutha wacio kindly athuri othe maime arata acio a Wangĩna thutha. Ngai akũrathime Wacikũ, mbeca nyingĩ nĩ magoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũkamake. Thank you. God bless you. Athuri. Mens. Ĩni. Athuri nĩo kĩongo. Mfarume. God bless you 2000. God bless you 3000 mfarume. 1000 Bwana Wachira. Bwana Mugai 1000 ithe wa Hwaĩ. God bless you. God bless you. Uncle, God bless you. Mbeca nyingĩ. 1000 God bless you. Mbeca nyingĩ. God bless you. God bless you. Ithe wa Mwaũra 3000. God bless you. Ithe wa 1000 God bless you. Mbeca nyingĩ 1000. Mbeca nyingĩ biũ nĩ njega. Aba mama pangeni laini. Tumalizie hii story. 1000 God bless you. Atumia. Amami aitũ, my sisters. Nyina ahu nĩ amwambĩrĩria na ngiri ĩmwe. God bless you. Bwana Patrick Kong'o 1000. Ndung'u Hezlon 500. Mwamasi 1000. God bless you. Atumia ũkĩrai. 1000. Ngiri igĩrĩ. Sorry. God bless you. Ngiri ithatũ nyina Njeri. God bless you. Waimani. Nyina Njeri wa Ngogotho nĩ gũtũmanĩte na ngiri igĩrĩ. God bless her. Nawe ngiri ĩmwe ware Waimani 1000. God bless you. 1000. God bless you. 1000. God bless you. 1000. God bless you. Ngiri igĩrĩ Wasco. God bless you. God bless you. 1000. 1000. God bless you. Waka, wahana, God bless you. Wakabura wa Maina ngiri ithatũ. God bless you. Magana matano ngiri ngiri magana matano. God bless you. Magana matano ngiri. Ngai amũrathime magana matano magana matano maingĩ mbeca nyingĩ magana matano ngiri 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 ikũmi. 5000 God bless you. Ngiri ithano God bless you. Ngiri ĩmwe mbeca nyingĩ Ngai amũrathime ngiri ĩmwe ngiri na matano na merĩ God bless you. Ngiri ĩmwe Ngai God bless you mainyuothe. Ngai God bless you. Ngai amũrathime ma. God bless you magana matano. God bless you. God bless you. Ngai amũrathime inyuothe. God bless you. Ngai amũrathime. God bless you. God bless you. Ngai amũrathime na amũrathimagĩre wĩra wa moko manyu na hau ciaima. God bless you. Mbeca irutirwo na wendo. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka Ngai eho. Ngai amũrathime. Ngai amũrathime biũ na mũiyũrĩrĩrie na mũgitĩre maũndũ manyu mothe. Thĩ Ngai amũrathime. God bless you kijana. God bless you. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ka mam, God bless you. Hand, Ngai, Ngai amũrathime. Nĩ wendo mũnene mũno. God bless you. Ngai amwĩke wega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Wendo ũkahunie guoko rĩrĩa ũgũcokia ngatho. Ngai we ndakũheire o kĩng'otore. Ngai wa muoyo amũrathime tondũ nĩ mwamũkĩra nake no ekũmũkĩ no ekũmũkĩra. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Thank you mũno Baristo. Kuona hena andũ mekwenda gũgũteithia na soprano. Magagũteithia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ bass nĩ yaruka mũno. Thank you. Ĩĩ nĩ ahũra rũhĩ rwega. Ĩĩ thengio ithe wa Njogu nĩ gũtũtwarithia wega. Ihinda rĩrĩ eh, tũkũina rwĩmbo 208 na nĩruo tũkũheana iheo citũ, na thutha ũcio nĩguo tũkũigua kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ, tũrũgame na igũrũ, tongorio nĩ kwaya 208 na nĩruo rwa mũhothi. Oh, mbere ya mũhothi eh, tũkũheana icunjĩ cia ikũmi na nĩruo tũkũheana naruo namba 208. Ihinda rĩrĩ andũ marehe icunjĩ cia ikũmi. Tũine o tũikarĩte thĩ kũraya. Ndirĩ hinya ũngĩhota kũnina hingo yothe ngagĩa naguo. Wega mũno umĩte kwa Baba matu-inĩ, ũtũre muoyo-inĩ wakwa ndahoya, wendo mũingĩ ngoro-inĩ. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku, twakwambararia mũno mũno, ona twagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe wĩkaga maũndũ manene marĩa arĩ o we wiki ũngĩhota gũtarĩria. Nĩ wega Mwathani, tondũ we ũtũũraga wĩ mũrathimani, ũgatũrathima na muoyo, ũgatũrathima na ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũrathima na mawĩra ma kũruta, na ũgatũrathima na irathimo ingĩ nyingĩ mũno. Na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, andũ aya mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahinda maya nĩgetha magũcokerie ngatho nĩ tondũ wa maũndũ manene Mwathani marĩa ũmekĩire. O kuma mĩthithũ-inĩ ya indo ciao Mwathani, nĩ maruta gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi kĩa indo iria ũmahete. Twagũthaitha Ngai, we wonaga maũndũ mothe hitho-inĩ, wĩtĩkĩre kũrora ngoro ici Mwathani na ũndũ wa tha ciaku. Wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kwamũkĩra igongona rĩrĩ makũrutĩra. Na tondũ Ngai we nĩ wonaga, twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kũmona na kũmarathima. O mũndũ o mũndũ nĩ kũrĩ na ibataro rĩrĩa arũgamĩtie mbere yaku. Twakũhoya nĩgetha Ngai ũndũ ũyũ meka ũtuĩke ta igongona rĩkwaria mĩtũrĩre-inĩ yao, na nĩgetha Ngai ũcemanie na mabataro mao, ũcemanie na kĩrĩro kĩao Mwathani, ũcemanie na ruo rwao, na ũcoke kũmeka maũndũ manene na ma ũtugi, tondũ we nĩwe Ngai. Mwathani, twagũthaitha nĩgetha rĩu warĩkia kũmarathimwo makũmĩre ciana ngi, tondũ irĩ o kuo nyingĩ, na twakũhoya nĩgetha ũmagitagĩre na ũgitagĩre indo ciao, na ũreke wega waku Mwathani ũmaiganage na ũtwaranage hamwe nao. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩa, tondũ we wĩ Ngai ũrathimanaga. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa maciaro ma mbere kĩrĩa kĩarehwo nĩ ndungata yaku kĩgongona-inĩ. Mwathani, nĩwe ũmũhete ng'ombe na ũkamũhe kĩo gĩa gũtuĩra, na Ngai ũgacoka ũkareka ng'ombe ĩno ĩkamagwo na yumage iria ona ĩgĩage na maciaro. Twagũthaitha nĩgetha onake ũrathime wĩra wa moko make we hamwe na andũ a nyũmba yake, ũgitagĩre mahiũ make Mwathani na ũmatheremagie. Ũmũhe indo nyingĩ Mwathani ta iria waheire Iburahĩmu rĩrĩa athire kĩrĩma igũrũ eherera gĩtuamba. Reke Mwathani rĩu meherere gĩtuamba mambate kĩrĩma igũrũ nĩgetha ũmarathime. Kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha kĩarie mĩtũrĩre-inĩ yao, maũndũ-inĩ mao Mwathani. Ithe witũ, ona kũrĩa kwĩna mathĩna ma ndwari, ũcere wĩke maũndũ manene, tondũ we wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia na twatha kĩrathimo kĩrĩa gĩtwaimagwo thutha nĩ kĩeha gĩtuĩke igai rĩa andũ aku kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Thank you. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Ĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane iheo citũ iria tũkũreheire Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo 210, na noruo tũkũnyita our area dean ũgeni naruo nĩgetha atũhe kiugo. Tũrũgame nĩgetha tũheane indo citũ. Tongorio nĩ kwaya. Nyende thakame ĩyo ya Jesu nĩ anguĩrĩire hau mũtĩ-inĩ nĩgetha ngagaĩrwo muoyo. Nĩngenagio wendo ũcio atĩ Jesu nĩ anguĩrĩire. Nĩngenagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesu nĩ anguĩrĩire. Nĩkĩrigano ngĩkĩmenya. Twĩ nawe Mwathani, tũtigĩaga guoya, tondũ nĩ tũmenyaga wega tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Twagũthaitha kĩgongona kĩa ũthingu, wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ mahinda maya, nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ ũtũmenyithie wendo waku ũrĩa ũtariĩ, na nĩgetha tũngĩigua mũgambo waku na tũwathĩkĩre, nawe Mwathani ũtũũranie hamwe na ithuĩ. Twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, twetereire kũigua kuma kũrĩ we, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Bwana asifiwe. Ke ndĩmũgeithie inyuothe ũguo, Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩ ũcio nĩ Ngai wa magegania na nĩ Ngai mwega. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno mũno ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa wega wake na tha ciake na ũtugi wake mũingĩ ũrĩa tũkinyĩirie, ona nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake mũnene mũno mũno ũrĩa enaguo kũrĩ ithuĩ. Njuge nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa wega wa Ngai, tondũ ũiganagĩra kũrĩa kũhinyaru. Na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha ndĩmũcokerie ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa kwĩheana kũrĩa mweheana mũthenya wa ũmũthĩ. Kaũndũ gaka nĩ tũrakaririe na ndagĩka nyinyi mũno, no ithuothe Ngai aratũhe mũrigo wa kũigua atĩ nĩ tũkwenda kũnyitanĩra twĩ hamwe nĩgetha tũke tũrute wĩra ũrĩa uma mbere itũ, na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ atũrathima. Tiramakania we kĩrĩa uma nakĩo, ta atĩ Ngai nĩ eka atĩa, nĩ atũrathima. Na ndĩmwĩraga mũtigage kwĩira, wetwo mũgeni wĩiyũrie, tondũ rĩrĩa rĩothe ũgũtũra mũhuro ũyũ wa riũa, no ũkorwo gũtirĩ andũ angĩ magakuona magũtue mũgeni, tondũ makũngĩnjaga ũrĩa makuonaga. No ndaiguĩte Gĩkũyũ kiugaga atĩ ndũkanairĩre karagita kĩ? Karagita hunyũ. Tũmwe nĩ tũhunyũku no tũrutaga wĩra mũnene mũno. Na ithuothe mahinda marĩa Ngai egũtũhe ma gũtungata kanitha-inĩ ũyũ, njuge ihinda rĩrĩa ndĩkuo, gũtirĩ mũndũ ũtarakuorify gũtuĩka mũgeni. Koguo wa Baristo mwaka ũcio ũngĩ, onawe ũgakorwo wĩ mũgeni witũ, tondũ mwaka ũyũ ũrakĩrĩ ribu. Na ithuothe no tũhote, kana tũtingĩhota? Githĩ inyuĩ mũtionete no mũhote? Githĩ tũtiĩtĩkĩtie atĩ no tũtuĩke mũgeni? Tondũ kĩndũ kĩrĩa Ngai aroraga mũno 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 nĩ ngoro. Ĩĩ, na rĩrĩa waigua nĩ wetwo mũgeni, tiga kũnegena. Ĩra Mwathani, we nĩwe ũranyonete na nĩ ũrorete nĩ njĩkĩte atĩa? Nĩ njagĩrĩire, tondũ korwo ndũragĩrĩire ndũngĩronetwo. No Ngai arakũhe mweke wa gũtungata. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega mũno mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũcio twaruta mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani, nĩ angenetie na nĩ andũrĩtie ndĩna gĩkeno na ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na agatũrathima niĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa tũrĩ ega, nĩ tondũ wega wa Ngai nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ ritũ. Nĩ ngwenda twĩcirie hamwe na inyuĩ ũhoro wa kiugo kĩrĩa tũthomire thĩinĩ wa Ezekieli. Tũthomire Ezekiel chapter number 20, mũrango wa mĩrongo ĩrĩ, twathoma kuma mũhari wa mbere nginya mũhari wa kanana, na twathiathia na Ngai akĩrĩ o mwega nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte. Tũtekũriganĩrwo nĩ muoroto ũyũ twĩnaguo wa mweri wa kenda, nĩ ũhoro wa mũrĩithi na mũrĩithio. Kwĩna mũrĩithi na kwĩna mũrĩithio, reke njuge ũguo, kwĩna mũrĩithi na kwĩna kĩ? Na kwĩna mũrĩithio. Twaragia ũhoro wa ng'ondu, no ũmũthĩ ngwenda kuga kwĩna mũrĩithi na kwĩna mũrĩithio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũrĩithia atarĩ kĩrĩa ararĩithia. Kana itoguo? Ĩĩ. Na mahinda marĩa tũraikara, tũkaririkanio ũhoro wa wega wa Ngai, na tũkaririkanio ũhoro wa ũrĩa Ngai atuĩkaga mũrĩithi wa andũ arĩa mendaga kũrĩithio nĩwe, na ũrĩa atuĩkaga mũthamaki wa andũ arĩa mendaga gũthamakĩrwo nĩwe. Na thĩinĩ wa ithomo rĩrĩa tũthomire rĩa mbere, tũthomire ũhoro wa rũgano wa andũ a Isiraeli, na muoroto wa ithomo rĩrĩ nĩ kuonania ũhoro wa ũremi ũrĩa andũ a Isiraeli makorirwo menaguo. Thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ tũthomire twerwo Isiraeli Ngai oigaga acio nĩo andũ arĩa niĩ ndethurĩire, na ngĩaria na maithe mao, na ngĩĩhĩta na mwĩhĩtwa atĩ nĩ ngamarathima na nĩ ngamahe maũndũ manene. Na nĩngeheria ndũrĩrĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩgetha o mathiĩ megwatĩre bũrũri mwega mũno ũtarĩ wao, bũrũri waihũrĩte iria na ũũkĩ. Mwathani arogocwo. Andũ makĩrĩrwo kĩrĩro kĩa goro, Ngai ũyũ akĩmerĩra kũmaruta thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, bũrũri wa ũkombo, nĩgetha matuĩke andũ mena freedom. Na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, agĩtũũra atwaranĩte nao. Na mahinda-inĩ maya ma Ezekieli, Ezekieli e mũnabii, akĩaria ihinda ũhoro wa andũ athuri a Isiraeli, rĩrĩa moimagarĩte nĩgetha mathiĩ magatuĩrie ũhoro harĩ Jehova. Tũthomaga kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Andũ othe rĩrĩa mathiaga mbara-inĩ, akina Daudi, akina Solomon, akina Samueli na arĩa angĩ othe, nĩgetha mathiĩ mageke ũndũ wothe ũrĩa mathiaga gwĩka, mambaga gũthiĩ gũtuĩria kĩrĩra harĩ Jehova. Matiathiaga na ũrimũ. Nĩ mambaga gũthiĩ kũũria, tũthiĩ kana tũtigathiĩ? Na Ngai nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ rĩrĩa rĩothe makoragwo magĩthiĩ mũno mũno mbara-inĩ, Mathiĩ kũũria kĩrĩra, Ngai ameeraga, Thiĩi, tondũ nĩneanĩte andũ acio mũrathiĩ kũrũa nao, ngamaneana moko-inĩ manyu. Kwoguo kawĩra kanyu nĩ kahũthũ mũno, tondũ andũ aya already nĩndĩmaninĩte hinya, nĩndĩmagithĩtie kĩene, nĩndĩmaneanĩte, na mũgũthiĩ mũmahũre na mũmatorie o na mũtekwĩgũmĩra. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa mangĩ Ngai arorona ũtũrĩka wa andũ a Isiraeli, Akameera, Thiĩi, no andũ acio ndĩmaheete hinya igũrũ rĩanyu. Megũthiĩ mamũhũũre, mamũũrage, mamũniine, na arĩa megũtigara matahwo. Na Ngai agaikara arĩ o Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo gĩatũmire Isiraeli mathiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Babuloni mĩaka 70. Matiathire na mahĩtia. Maathire tondũ Ngai oigire, Rĩu nĩmũkũmenya na niĩ nĩ niĩ. Nĩndĩmũtwaranĩte na inyuĩ mũno. Na nĩndĩmũthaithĩte mũno, na nĩndĩmwĩrĩte niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu, na nĩndĩmuonetie maũndũ manene, no inyuĩ mũthiaga o na mbere na kũnjĩka ũũru, mũthiaga o na mbere na kũnemera, mũthiaga o na mbere na kũngararia. Rĩu ndakiuga atĩrĩrĩ, Babuloni mĩaka 70. Ĩ nĩmũĩ mĩaka 70 ti mĩaka ĩĩrĩ? Nĩ mĩaka mĩingĩ. Ta rĩu tũngiuga andũ arĩa me gũkũ marũgame mena mĩaka 70, nĩ ũkuona rĩu nĩ mambĩrĩirie gũthua amwe. Nĩ mambĩ Ah, nyina aceke nĩ athekio nĩ ũhoro ũcio. Rĩu ko hihi arĩ kategori-inĩ ĩyo. Ĩĩ nĩ mambĩrĩirie gũthua. Arĩa angĩ nĩ mambĩrĩirie kũinamĩrĩra ona matiota, tondũ mĩaka no ĩreka atĩa? Mĩaka no ĩratirũka. Na ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ ĩgĩtirũkaga mwĩrĩ ũthiaga ũgĩthiraga hinya. Mũndũ wa mĩaka 70, wĩra ũrĩa angĩrarutire na mĩaka 50, ũmũthĩ ndangĩruta. Na ti ũtũrĩka, no nĩ tondũ nĩ ihinda rĩkĩte atĩa? Nĩ ihinda rĩkinyĩte. Na Ngai akera andũ a Isiraeli, mũrathiĩ ũkombo-inĩ mĩaka 70, mũmenye niĩ nĩ niĩ Ngai. Na ihinda rĩrĩ rĩa chapter ĩno ya chapter number 7, I mean 20, 20, aikarĩte akĩmeraga, niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu, niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu, niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu. Maga kũigua rĩ, agĩkiuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa kiugo gĩtwĩraga, Jesu erire arutwo ake atĩ ngoma imwe ti cia kwarĩrio na kanua gatheri, imwe nĩ cia mĩatũro. Ciarehe thĩna ti ũhoro wa gũtinda ũkĩhoya, nĩ ũhoro wa gwĩka atĩa? Nĩ ũhoro wa kũhũra ngundi nĩgetha cikaigua. Tondũ Ngai nĩ arakaraga. Na Ngai arakara, ekaga iũndũ mũgatigwo mũmakĩte. Ngai tũmuonaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria chapter number 4 hĩndĩ ya kĩguũ kĩa Nuhu. Hĩndĩ ĩrĩa andũ magĩire na waganu mũingĩ mũno, makĩremera Ngai mũno, Ngai akĩra, akĩra mũndũ ũgwĩtwo Noa, andũ aya nĩngũmanina. Na nĩngũrehe maaĩ ma kĩguũ kĩa mbura gĩũke andũ aya othe mathirwo, mathire niĩ thondeke angĩ na njikare ndĩ Ngai. Andũ nĩ tondũ wa ũremi wao, makĩĩra Nuhu, Wee nawe wĩ mũthaki. Nyũmba ũtinde ũgĩaka, irĩma ci gũkũ, ciyũire gũkũ, ithuĩ tũkahaica irĩma igũrũ. Arĩa angĩ makiuga makahaica mĩtĩ igũrũ, makĩaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. No nĩmariganĩirwo nĩ ũndũ ũmwe, atĩ mbura ĩrĩa ĩthereragia maria yumaga nakũ? Yumaga na igũrũ. Kwoguo mbura ĩkiuma na igũrũ gĩũka ĩharũrũkĩte na kĩ? Na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ igũrũ. Kwoguo thĩna ũgĩgakinya thĩ, nĩo makinyĩrĩirwo nĩ thĩna mbere, tondũ nĩo maarĩ kũ? Nĩo maarĩ kũrĩa. Kwoguo-rĩ, ndĩretĩkia tondũ Ngai nĩatuĩte itua rĩa kũnina, aharũrũkanirie nao na mahiga marĩa maharũrũkaga. Na maĩ marĩa maharũrũkaga ũhoro wao ũgĩthira. No arĩa maiguire mũgambo wa Ngai, tondũ ona thabina yakwo, thĩna ona ndwatuĩkire rĩu ningĩ gwaka, nĩ kwĩrwo maingĩre makĩrega, na wĩra nĩ wĩkire atĩa? Nĩ ũrutirwo. Ngai arakara akarehe kĩguũ, na agaikara arĩ o Ngai. Na agaikara ũguo akerorera magĩka mũhindie kũrĩa maĩ-inĩ, na akoiga ĩĩ niĩ no niĩ Ngai. O Ngai ũcio nowe warĩ kuo hĩndĩ ya Sodomu na Gomora. Marega kũigua, mathingatwo, Ngai akĩra Iburahimu, eheria Loti na nyũmba yake, nguonie ũrĩa njĩkaga na ndũrĩka ta ici. Ngai akĩrehe mwaki, andũ acio othe makĩhĩa, na Ngai agĩtigwo arĩ kĩ? Ngai agĩtigwo arĩ Ngai. Ngai ndaragwĩtigĩra. Egwĩka ũrĩa ekwenda na atigwo arĩ o Ngai. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mathire kwenda kwaria na Ngai gũtuĩria ũhoro, Ngai erire Ezekieli, acio-rĩ, thiĩ ũmere atĩrĩrĩ, ndirĩ na thaa ciao. Thiĩ ũmere atĩrĩrĩ, ndirenda kũmathikĩrĩria. Thiĩ ũmere atĩrĩrĩ, ndirenda moke matuĩrie kĩrĩra harĩ niĩ. Nĩ ndwaranĩte nao mũno na nĩ maremire. Rĩu gĩthiĩ ũmere atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndagũtũma. Ngaria nao rĩrĩa makeheria mĩhianano ĩrĩa ĩtũũraga gatagatĩ-inĩ kao. Rĩrĩa matũũragia wĩhia ũrĩa ũtũũraga gatagatĩ-inĩ kao, hĩndĩ ĩyo noguo ngaaria nao. Gũtarĩ ũguo, wee thiĩ ũndirũ na andũ arĩkũ? Na Ezekieli akĩheo authority ya gũthiĩ kũmatuĩra cira. Na rekei ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ warĩ na wĩra mũritũ ta mũrĩithi wetagwo Ezekieli agĩthiĩ gũtuĩra cira andũ makararĩtie Ngai. Mũndũ umĩte thĩinĩ wa Supreme Court atuĩrĩirwo cira nĩ Chief Justice na kĩama kĩrĩa gĩikaraga kĩa andũ acio mũgwanja. Acoke atuĩke atĩ egũcokio kwa headman. Headman no ahote gũcira cira ũcio? Ithe ndũkĩrĩ mũritũ mũno? Angĩkorwo cira ũima Supreme Court ũke kwa headman, hena thĩna. Rĩu mũndũ wetagwo Ezekiel irwo, thiĩ ũtuĩre andũ acio kĩ? Na mũgeciria atĩ nĩ egũtua cira mwega, ithe ndegũgĩtua na marakara. Rĩu tũririkane atĩ Ngai, kwĩ hĩndĩ Ngai arakaraga, agatũtindĩka, agatweherera. Akoiga tondũ nĩ mwendire mũno gwĩtongoria, rĩu thiĩi, mũkone kana mũkage, na niĩ ngũikara ndĩrĩ oro Ngai. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, twathiĩ gũcaria Ngai rĩ, Ngai nĩ arenda gũtũthikĩrĩria. Ngai nĩ arenda gũikarania na ithuĩ. Ngai nĩ arenda gũtwarana na ithuĩ. Ngai nĩ arenda maũndũ maitũ. Kana aroiga ta ũrĩa oigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, mũnabii Isaya akiuga atĩ andũ acio ona mangĩhoya, ona matembũrange nguo, ona mehurĩrie mũhu, na mehumbe makũnia, ngĩigua mĩgambo yao no ta nyamũ cia gĩthaka. Ngai ndaratambũra. Ihinda rĩrĩ nĩ wega kũmenya atĩ Ngai aracaria andũ megũikara na ũtheru na ũthingu. Ngai aracaria andũ mekwenda kũigua kĩrĩra gĩake na watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, nĩgetha ithuĩ tũtũũre twĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũthurĩtwo na rũrĩrĩ rũrĩa rwega rũtanyĩtwo, nĩgetha rũgatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Ngai agĩtũũra athaithanaga, Ngai agĩtũũra athaithanaga, no no ũmũthĩ nĩ arathaithana. Wĩra ũcio wothe wathira wa hĩndĩ ya nabii na maũndũ marĩa mangĩ, gũgĩtũmwo Jesu nĩgetha oke atuĩke mũrĩithi ũrĩa mũnene, nĩgetha atũrĩithagie, atũtongoragie, atuonagĩrĩrie njĩra. No ihinda rĩrĩa tũratũũra nĩ ihinda rĩa aremi atheri. Twerwo nĩ Mwathani Jesu njĩra nĩ ĩno, reke tũmĩgere, tondũ Jesu aroiga nĩwe njĩra na nĩwe muoyo na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Gũtirĩ mũndũ ũgakinya kũrĩ Ithe witũ atagerete harĩ we. Njĩra nĩ cingĩhire mũno mahinda marĩa tũratũũra, tondũ nĩ tũregire kweheria Ngai ng'eni iria itũũraga thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ. Nĩ tũregire kweheria magongona marĩa tũhandĩte, marĩa maragiria Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Na Ngai aratũririkania rũcinĩ ruo mũthĩ atĩ no mũhaka twĩyaũre Ngai icio itũũranagia na ithuĩ, maũndũ macio matũũranĩtie na ithuĩ, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na Ngai atũthikĩrĩria rĩ, ndatũtigaga ũguo. Atũthikĩrĩria ekaga maũndũ manene. O ũguo arakaraga ageka ũru, akenaga ageka wega. Bwana asifiwe. Ngai akenio nĩ Iburahĩmu kĩrĩma-inĩ rĩ, Hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩrire kuma thĩinĩ wa bũrũri wao oimagare ũguo athiĩ nginya bũrũri atoĩ rĩ, Ngai ndagire gũtwarana nake. Na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ Ngai amũrathimire, akĩmũingĩhĩria ndũru cia ng'ombe na ndũru cia mbũri na maũndũ manene, na Ngai akĩmũrathima akĩmũhe mwana. Bwana asifiwe. Ngai akena ekaga maũndũ manene. Narĩ korwo no twĩrirĩrie gũkenia Ngai. He mũini ũmwe wa rwĩmbo uh, etagwo Jane Muthoni oigire atĩ korwo gũkenia Ngai kwĩrutagwo ta ikinya ingĩtũra ngĩrutaga nĩgetha ndikanae kũhĩtia. Na nĩ muonaga kwĩruta ikinya githĩ ti ikinya rĩa rwĩmbo. Rĩu andũ makĩruta ikinya nĩgetha maikia kũgũrũ kwa right we ndũgaikie kwa maikia kwa left ndũgaikie kwa right. No mũhaka ũhote gũtwarana na makinya. Na ithuĩ rekei twĩrute kwĩruta gũkenia Ngai kwĩrutagĩrwo mahoya-inĩ. Kwĩruta gũkenia Ngai kwĩrutagĩrwo kiugo-inĩ, tondũ kũu nĩkuo Roho okaga akaria na agatũruta maũndũ manene. Bwana asifiwe. Nĩ tũreruta gũkinya ikinya, na ikinya rĩrĩ nĩ tũkũrutwo nĩ Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte angĩkorwo nĩ tũkũmũhe mweke aikare e Ngai witũ. Angĩkorwo nĩ tũkũmwĩtĩkĩria atuĩke mũthamaki nĩgetha atwathage, tondũ oka atwatha, ũthamaki wake woka ũtũranie na ithuĩ, tũrĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ. Bwana asifiwe. Nĩ gũgũkĩbatara tũhoe Ngai nĩgetha ithuĩ tũhote gũkuhĩrĩria Ngai, Ngai ategũtũhitha ũthiũ wake, tondũ Ngai nĩ ahithaga ũthiũ wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngiuge atĩrĩrĩ, ithuothe nĩ twaheirwo kĩheo gĩa gwĩtagwo, kana nĩ twetĩkĩririo gwĩtagwo ciana cia Ngai, na tũgĩtwo thamaki-inĩ, no aingĩ aitũ tũkoragwo twĩ absent thĩinĩ wa ũthamaki. Thĩinĩ wa kanitha twĩ present. Ũira wa makorwo nĩ tũmakaga register gũkũ kanitha-inĩ, kũrĩ andũ amwe matangĩgekĩrwo zero ciumia 52 mwaka ũkoragwo na ciumia Sundays, ũkoragwo na Sundays 52, ũngĩcoka wĩkĩre Good Friday na ũcoke wĩkĩre Christmas Day, ũgakora atĩ mũndũ ũcio register yake ĩmakagwo na Januari ĩmwe, nĩ tũkũriganĩirwo, ĩmakagwo kuma Januari ĩmwe, angĩmakwo makwa makwa makwo attendance-inĩ ya kanitha ndangĩ miss mũthenya ũmwe, no angĩmakwo register-inĩ ya wĩtigĩri Ngai na ũhonokio na wĩhokeku ndakoragwo kuo. Nĩ tũkũbatara tũhoe Ngai nĩgetha tũtikanoneke ibuku-inĩ rĩa mawĩra, tũkaga ibuku-inĩ rĩa muoyo, tondũ ibuku rĩa muoyo is everything. Ibuku rĩa muoyo nĩrĩo rĩa bata mũno. Na njugire atĩrĩrĩ, Ngai ndarabatara kwĩrwo wĩ absent, tondũ ciĩko iria wĩkaga nĩcio itũmaga ũtuĩke wĩkĩ wĩ absent. Maũndũ marĩa wĩkaga na igongona iria ũrũgamagia nĩcio itũmaga woneke wĩ absent thĩinĩ wa ũthamaki. Na ihinda rĩrĩ Ngai arenda tũcoke magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha mũndũ athondeke register yake, nĩgetha mũndũ ekĩre mũtaratara-inĩ. Gwĩ kũndũ kũmwe thĩinĩ wa kanitha imwe, na ndikwenda kuga nĩ irĩkũ, kũndũ kũrĩa gũthiagwo kanitha na nĩ kũrĩ namba, ona gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ namba, no we Sunday ũkaga na mbahaca yaku, kana nĩ ngatho, kana nĩ maciaro ma mbere, kana nĩ mũhothi, ũgoka ũkarehe na mbahaca nĩgetha accountant wa kanitha ũcio Monday agathiĩ mbahaca icio thuru agĩgwĩkagĩra ndaci, ongorwo ndũnoka, ongorwo ndũrĩ kĩno ũrutire, na ti maheni, nĩ ũhoro wĩkuo, nĩgetha mũico wa mweri ũkaheo ka, ka pay slip kahana ka bengi, ka statement kahana ka bengi, tondũ wĩna thirĩ wa kĩ? Ithuĩ wĩra ũcio tũtirutaga, tondũ ithuĩ twĩ mũndũ arehage kanitha nĩ ũndũ wakwe, nĩ ũndũ wa kwenda, na ũtungataga nĩ ũndũ wa kũmenya Ngai, Ngai waku. Ngiuge atĩrĩrĩ, rĩu maya to mahinda ma kũruta mbia, maya nĩ mahinda ma kũruta ngoro, tondũ no tũrute mbia tũriganĩrwo nĩ ngoro citũ, tũriganĩrwo nĩ ũthamaki. Na twahota gũtũra tũhana atĩrĩrĩ, na nĩguo njugire ũhoro wa ũthamaki, kanitha twĩkaga maũndũ mothe twĩ ngwatanĩro, twĩ project iria twĩkaga teyo tũgwĩkaga, no ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ ũhana irio iria cigagĩrĩrwo metha igũrũ. Tondũ ithuothe nĩ tũkĩrĩaga. Irio ciaigĩrĩrwo metha igũrũ, niĩ ingĩrĩa, Emmanuel no ngarĩa? Ingĩruga irio ciothe ndĩre riko rĩ, njoke thiĩ metha-inĩ ndĩmakore na baba wao na Faith wao ndĩmere nĩ ndarĩa ũkĩrai mũthiĩ toro. Githĩ to mũthiĩ? Oyai mũndũ anga nĩ arekia raini. Ithuĩ tũkĩre tũthiĩ toro tondũ nĩ arĩa. Nĩwe ũkuaga nda citũ. Githĩ o mũndũ ndakĩrĩ na nda yake? O mũndũ ekagĩra irio kĩ? Nda yake. Koguo irio icio ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩo nĩ mũndũ wothe arĩe hake. Kana toro ũrĩa tũkomaga. O na tũngĩkoma gĩtanda kĩmwe ndũngĩkoma toro wakwa. Na andũ nĩ mararaga ũrĩrĩ ũmwe na mũrĩ aira. Ũmwe akarara akĩgarũrũka, ũrĩa ũngĩ akomete wa gakenge. Ona ndaraigua he mũndũ ũngĩ ũragariũra ũrarara akĩgariũra. Mũgokĩra rũcinĩ ũkamwĩra, hĩ, niĩ ta maka ũtukũ wa ũmũthĩ ndikomete. Ũkamwĩra, hĩ, niĩ ta maka ndiĩgarũrĩte, ngomete toro mwega. Tondũ mũndũ akomaga toro wa kĩ? Ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ ũhana ũguo. Mũndũ nĩ ũthamaki-inĩ wa, ona tũngĩkorwo tũkomaga gĩtanda kĩmwe, toro nĩ wakwa ndĩ ika. Ona angĩkorwo tũrĩagĩra metha-inĩ ĩmwe, irio nda nĩ yakwa ndĩ ika, koguo nĩ niĩ ngenagio nĩyo. Bwana asifiwe. Kana mũrimũ ĩrĩa tũrwaraga, ona ingĩkorwo ngwendete atĩa, niĩ ndingĩigua ruo, ona ũngĩtinda ũkĩigua ruo. Kĩrĩa ngwĩka no tha, ngũkũiguĩra no ndingĩgũteithia. Kana ai toguo? Ndamũthaitha rekei tũtige gũtuĩka absent thĩinĩ wa ũthamaki. Tondũ Ngai ndaramakio nĩ membership ya kanitha ta ũrĩa aramakio nĩ membership ya mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana asifiwe. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũmũthĩ, o mũthenya. Tondũ ĩno ĩhana tarĩ fueling station kana betũrũ, ũrĩa ngari cithiaga betũrũ-inĩ. Na ngari o ngari ĩnyuaga maguta mayo nĩgetha ĩthiĩ rũgendo rũrĩa ĩreka atĩa? Ĩrathiĩ. Na ithuĩ tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ĩ filling station nĩgetha o mũndũ aiyũrio, aiyũrio, aiyũrwo. Ndũkĩrĩ wakĩona mũtino ta ngari ĩngĩkorwo itangi rĩayo nĩ itũrĩku. Tondũ ngari ĩngĩkorwo itangi nĩ rĩtũrĩku rĩa maguta, ĩrĩkagĩrwo maguta, maguta magĩkaga atĩa? Maguta magĩitĩkaga. Ta rekei ndĩmwĩre no tũkorwo tũhana itangi itũrĩku rĩa maguta. Maguta mekagĩrwo o makiumaga. Maguta magekĩrwo o makiumaga. Ngari ĩyo nĩũĩ ndĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ. Tondũ yekĩrĩrwo betũrũ haha Delta, ĩgĩkinya harĩa service lane ĩthirĩire, ngari ndĩrĩ maguta. Tondũ nĩ ĩkire atĩa? Wahota gũkorwo ũtũraga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no wĩ itangi itũrĩku. Wĩkagĩrwo maguta magĩitĩkaga. Ũgekĩrwo maguta magĩitĩkaga. Na nĩkĩo ũtũragia igongona icio itũraga thĩinĩ waku cia kũhinyanĩrĩria, cia kũmenana, cia kwagĩra andũ arĩa angĩ kĩene, cia gĩcambanio, cia marĩa mangĩ. Wathiĩ kũrĩ Ngai nĩ kũhinga ahingaga maitho atige gũkuona tondũ ndangĩenda mũkuhanĩrĩrie. Ngai arotũiguĩra tha na atũteithie nĩgetha tũigue nĩ tũkwĩrirĩria kũgĩa na mũtararĩko ũkũgucĩrĩria Ngai. Mũtararĩko ũrĩa ũngĩgucĩrĩria Ngai nĩ maciaro marĩa tũciaraga. Twĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mĩciĩ itũ nĩ ĩritũhĩte mũno, andũ makaremwo nĩ gũikarania, tondũ gatagatĩ-inĩ gaitũ tũhanĩte mĩigua ya cong'e nĩ gũthecana, kana kaiyaba, kũnyarirana, no ithuothe mũthenya wa Sunday tũgatonya kũ? Na no ũkorwo nĩkĩo kĩgongona gĩtaragia. Tondũ arĩa mangĩreka kĩgongona kĩarie tũhana cong'e kana mũigua wa kaiyaba. Ngai arotũiguĩra tha nĩgetha acenjie mĩtũrĩre itũ. Ambĩrĩirie naniĩ ta mũrĩithi nĩgetha njikare ũrĩa Ngai arenda. Mũrĩithi no agĩe na wendo wa kũrĩithia, no gũkorwo arĩithio gũtirĩ. Tondũ Ngai endaga gũtũrĩithia, Ngai endaga gũtũcokereria wendo-inĩ wake, no ithuĩ tũtũraga twĩkaga atĩa? Tũtũraga tũraga. Tũhana andũ amwe arĩa mohirwo nginya makĩmenyera njera. Kũrĩ andũ amwe matuĩkire arata njera. Koguo ona angĩthiĩ anine kĩoho kĩa mĩeri 3 hihi ĩrĩa aroheirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo drunk and disorderly. Oka gũkũ endaga gwĩka kĩũndũ kĩngĩ nĩgetha acoke kũ? Acoke njera. Tamaka nĩguo tũhana. Ithuĩ twendaga gũikara tũkĩhagia, tũikarire njera nginya tũkĩona ĩ njera gũkĩrĩ irio cia tũhũ we, njera gũkĩrĩ nyũmba ya tũhũ itegũkĩrĩha rent. Gũtiramakania mawĩra marĩa ndutaga ta atĩ ndĩna gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba we onokorwo nĩ kũngũrũ imwe ikoragwo ci ndarũku na ndĩkĩrĩ na gwa gũkoma ona kana ngũkoma thimiti-inĩ gũtiramakania ta atĩ hwaĩ-inĩ no ndĩrĩka atĩa. Na nĩũĩ nĩ ũheaga andũ arĩa me njera irio, ũmenye wĩ wa goro. Andũ arĩa me njera marĩhagwo na kĩ? Maheagwo irio na kĩ? Taxpayers. Rĩu we akamenya ndarĩrĩhaga igoti, arĩikaraga njera arĩage kĩ? Arĩage ciaku. Ngai arotũiguĩra tha nĩgetha twĩrirĩrie kuma njera, tondũ ona waigua nĩ makenaga, njera ndĩrĩ freedom na njera ndĩrĩ ũndũ mwega. Irio icio ndũkaheo irio ũthuranĩre. Arĩa maneka pastoral ya njera nĩ moĩ njera kũrĩagwo macakura, tondũ mboga ũrĩa ĩtemirwo mũgũnda ndĩnarorwo kana ĩna igunyũ kana ĩna ndinoho kana ĩna kĩ, gũthagwo kĩbanga hu ĩgaikio ibumba. Gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra waku. Na ta maka rĩmwe no ũkorwo tũikaraga ũguo, tũrĩaga macakura ma kĩroho nginya rĩu nĩ twahomire. Tũtũraga na mĩrimũ ĩtamenyekanaga ya kĩroho tondũ tũrĩaga indo itarĩ kĩ thuranĩre. Kĩũria gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũnyuaga kũ? Kĩnyuĩro gĩaku gĩkoragwo gĩkũ? Mũharatĩ ũrĩa ũrĩaga rĩ, nĩ ũkũranĩte wega kana ũgũthiĩ kũnyua maĩ mena thambara ĩtũre kũnyariraga, ũtũre ũkuaga? Mũharatĩ ũrĩa ũrathiĩ ndũmenyagĩrĩra kĩrĩa gĩkuo. Ngai arotũiguĩra tha, arotũteithia nĩgetha Ngai ndakoige ta hĩndĩ ya Ezekieli, acio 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 mũretwo ũguo, ona ndingĩenda kũmona, ona ndingĩenda kũmaigua, nĩ ũrĩa manyararĩte na nĩ ũrĩa manyũrũrĩtie. Ngai arotũteithia nĩgetha tũtige gũtuĩka present kĩũngano-inĩ but absent in the kingdom. Tũtuĩke present kĩũngano-inĩ na tũtuĩke present in the kingdom. Na mũndũ ũrĩa ũikaraga e present, mũgate ũkĩrĩo nĩwe ũrĩaga. Thweri ciugaga asiyekuwapo na rake halipo. Koguo nĩ wega kwĩyũragia, mimi niko ama siko? Kama hauko basi na rako halipo. No ngũririkanie ũthiĩ kana ũikare, muoyo no ũgwĩka atĩa? Muoyo nĩ ũkũheanwo, Ngai atarakĩmaka egũkweheria na athondeke angĩ moke maikare hau na mũtũrĩre wĩke atĩa? Ũthiĩ na mbere, tondũ Ngai akenaga agĩka wega na agakena agĩka ũru, tondũ ciothe nĩegocithagia nacio. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ wĩra waku ũmenye kĩrĩa ũkwenda kuoya. The choice is yours. Wakĩenda andũ arĩa angĩ marĩage merũka ũkamarora, ĩ nĩ ũrĩa makĩhũnĩte, nawe ũtũre wĩ mũhũnu. The choice ni yako. Na wenda kũrĩa ũtũre werũkaga, choice, na nĩ ũrĩkenaga, tondũ kwa Ngai tũtikarĩa macakura, kwa Ngai tũtikanyua maĩ mena thambara, tũtũre tũrwaraga mĩrimũ ĩtamenyekaga na ĩtahonagwo. Ngai arotũiguĩra tha na atũteithie nĩgetha tũikare rungu rwa mũrĩithi ũrĩa mwega. Jesu akiuga, niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, na mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ arutaga muoyo wake nĩ tondũ wa ng'ondu. Ĩra Mwathani, ngucia njũke harĩ we. The shepherd's road, rũthanju rwa mũrĩithi nĩ rũrĩ huku ĩkoragwo harĩa mũico-inĩ, ta ũrĩa muonaga mũthĩgi wa bishofu nĩ ũrĩ kahuku. Kahuku kau gakoragwo itanya rĩako arĩa magathondekete gakoragwo koigĩte nĩ gagwĩka atĩa? Nĩ gakũgucia. Rĩu wĩrirĩrie uge, huku njũkĩra, huku njũkĩra, nĩ njikarĩte haraihu mũno, huku nguhĩrĩria, nĩgetha ũgucio ũke harĩ Mwathani, na nĩ ũgũtũra ũkenaga na nĩ ũkũgĩa na kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ, na watiga kũnunga Ngai nĩ egũgwĩka wega. Lazaro aikarĩte mbĩrĩra-inĩ matukũ mana, akambĩrĩria kũnunga, no akiuma mbĩrĩra-inĩ agĩcenjerio mũnungo. Mwathani arogocwo. Akiuma mbĩrĩra-inĩ ndanungaga ihinda rĩngĩ. Tiga gũtũra mbĩrĩra-inĩ, ũkĩra, tondũ ũrĩa ũrariũkania na ũrarutana mbĩrĩra nĩ aratũcenjeria kĩ mũnungo, atũhe manukato mazuri ambayo yanapendeza, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo na rĩkagĩrĩrwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu, na mũngĩ ti niĩ, nĩguo Ngai aroiga, niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu, na mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre. Na inyuĩ no mũrĩrĩaga indo iria njega cia thĩ ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Indo ciothe njega mũthamaki wa muoyo we nĩwe ũtũheaga, makĩria twambĩrĩirie na muoyo ona ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ mangĩ manene ũtũrathimĩte namo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai nĩ ũtũhete mawĩra ma kũruta, me ma biacara, me ma kwandĩkwo, ona kũrĩa Ithe witũ wa matu-inĩ tũrĩmaga mĩgũnda-inĩ. Na thĩinĩ wa kũndũ kũu guothe Ngai ndwagĩte gũtũrathima. Na nĩkĩo tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩna mũhothi wa kwĩyendera, ũrĩa kiugo gĩaku gĩtũrutĩte atĩ tũtikanoke nyũmba-inĩ yaku moko matheri. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ twaruta, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ rĩarie maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩguo Ngai warora ngoro citũ na wona kwĩrutĩra gwitũ ũgatũrathima, na nĩgetha Ngai tuonage mũthithũ wa nyũmba yaku. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa iheo iria ingĩ ciothe twaheana. Twĩna project ya mũcatha Ngai ĩrĩa tũretĩkia atĩ Ithe witũ wa matu-inĩ tondũ twambĩrĩirie kĩoneki gĩkĩ twĩ thĩinĩ waku, nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenete Ngai tondũ mwaka mũgima tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa project ĩno, mwaka ũyũ wothe nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, na Mwathani ndũrĩ watwagĩra. Ona rĩu nĩ tũgũgwĩtĩkia mũno atĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũratwambararia gũkĩra mbere. Thengiũ nĩ tondũ wa iheo iria twaheana, ona nĩ ũndũ wa ũruti wa wĩra thĩinĩ wa diocese. Twacinengerana o moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai witũ wa matu-inĩ onacio ũthiĩ na mbere na gũtũrathima nĩ ũndũ wa kwĩheana gwitũ, na nĩguo Mwathani ithuĩ tũtikanage. Na Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ rĩrĩa twagwĩta ũtũiguage. Kĩo iheo ici ciothe ũcirathime, ũrathime ngoro citũ na ũtũteithie kũruta ngoro citũ ta magongona me muoyo, ona magongona mangĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Tũiguĩre tha Mwathani, na ũtũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani tũrerirĩria ũtũhe hinya wa gũtũũra tũgũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko manene marĩa wĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twakũhoya nĩgetha Ngai mwega na mũtheru ũthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga, ũthiĩ na mbere ũgĩtũrũagĩrĩra. Kũrĩa kwĩna nduma Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũrehe ũtheri waku. Kũrĩa Ithe witũ wa matu-inĩ kwĩna ngũĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ ũrehe o thayũ waku. Jehova mũrũi mbara mũnene nĩwe tũkwĩhokete. Tũkwĩhokeire mĩtũrĩre itũ Mwathani, na tũgagũthaitha mũno Ngai nĩgetha ũthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga, ũgĩtũheaga hinya ona ũhoti wa gũtũũra thĩinĩ waku. Na nĩ twagũthaitha mũno Ngai nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ maũndũ marĩa mothe tũhithĩte mĩtũrĩre itũ ta ũrĩa Akani ahithire kabuti gaikama gagĩtũma aninwo hamwe na anake arĩa marĩ nake mbara-inĩ. Ona ithuĩ Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũtũteithie kũruta kĩrĩa tũhithĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩgetha gĩtigatũme gũtuĩka gĩa gũtũma tũninwo. Tũiguĩre tha Mwathani, arahũra ngoro citũ. Nĩgetha Ngai tũkoragwo twĩkuo nyũmba-inĩ yaku na tũkoragwo twĩkuo ũthamaki-inĩ waku. Nĩgetha we watuona Mwathani ũgakenio nĩ ithuĩ. Na ithuĩ twambararia mĩgambo itũ Ngai ũgatũthikĩrĩria na ũgacemania na ithuĩ. Twakĩneana tha-inĩ ciaku Ngai. Na twakũhoya nĩgetha kiumia gĩkĩ Mwathani gĩtuĩke kiumia kĩa mwanya. Gũtirĩ gwakorwo kĩngĩ takĩo. Awa mwega na mũtheru nĩ twagũthaitha. Nĩgetha gĩtuĩke kiumia ũgũtũcerera, gĩtuĩke kiumia Mwathani ũkũgirania maithori, gũtuĩke kiumia ũkũheana thayũ, gũtuĩke kiumia Mwathani ũgũtũrathima, gĩtuĩke kiumia ũgũtwambararia, gĩtuĩke kiumia ũgũtũcenjeria marĩtwa, gĩtuĩke kiumia ũgũtũnyamarũra, nacio ngoro citũ itũre irĩ na ngatho. Nĩ tũgwetereire Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ, ũkawikaranie na ithuĩ na ũtũrathime, na ũtũhe hinya wa gũtũũra harĩ we. Rĩrĩa rĩothe tũgũtũũra muoyo tũkũgocithagie na mĩkĩre itũ na mĩarĩrie ona mĩthiĩre itũ. Ngai nĩ tũgwetereire tũtungatĩre na ũtwĩke wega. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu. Nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ĩ kũrĩa hinya witũ umaga, rekei tweterere Ngai tondũ nĩwe wĩkaga. Thank you. Mũgĩe na mahinda mega mũno mũno ma wiki njega. Tũgacemania mũthenya wa Sunday na Ngai no agatũrathima. Kana itoguo? Ĩĩ twĩrirĩrie kĩrathimo na tũgĩtagie to ũguo tugage nĩ tũkwenda kũrathimwo. Mwathani akumio. Thank you. Ĩĩ thank you mũno Area Dean nĩ hau watũkinyia na twakinya mũico wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ngũtongoragia nĩ Florence wa Karongo mũtumia mũhonoku ũrekeirwo mehia nĩ Mwathani nĩ erirĩirie gũtwarana na kiugo kĩa Mwathani ta ũrĩa kĩrathana na nĩ ihoya rĩakwa ona niĩ ndikanakorwo ndĩ present gũkũ kanitha-inĩ na ngaga muoyo ũcio wa tene na tene koguo ndĩramwĩtia hinya nĩgetha ahote kũũthingata. Ĩĩ Ngai wa muoyo amwĩke wega na mũgĩe na kiumia kĩega. Rwĩmbo rwa kuma nĩ 431, 431 iria njerũ na iria ngũrũ nĩ 331. Tũrũgame. Tũra